Mwena wa Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atwarire kambĩini ciake ũmũthĩ akĩrung'a ciĩgiĩ thayũ rĩrĩa ũrugarĩ wa gĩthurano twerekeire ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa mathiko rĩa baba ũrĩa warĩ seneta wa Kajiado Peter Mositet, Raila nĩahinyĩrĩirie ihinda nĩ ikinyu ateti mambie kunĩra tũnua ithĩgĩ nĩguo kũrigĩrĩria ũteti wa muku na rũmena kwĩyumĩria. Hatutaki kuanza kupigana kwa msingi ya kikabila. Tunataka kuunganisha Wakenya wote, kuna ubaguzi ya kabila, rangi, ya dini, ya kijinsia. Sisi sote ni Wakenya. Akĩheana kĩĩranĩro gĩa kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri rungu rwa mũbango wake wa Azimio la Umoja, Raila nĩoririe mũingĩ ũregane na ateti arĩa maramacogera na kũiga ũgwati-inĩ mĩhang'o ya gũikarania na njĩra ya thayũ. Hatutaki kurudia mambo haya, utaleta chuki mingi zaidi, utakuleta vita katika taifa letu. Hatutaki haya. Tunaheshimu haki ya Wakenya kuishi kila mahali kama Mkenya bila kibali watu wengine. Mĩario ĩno ya Raila yũkĩte rĩrĩa amwe ateti mekorete haceke kumana na gũtuhũka mĩario ĩtarĩ mĩagĩrĩru ũmwe wa atongoria aya arĩ seneta wa Meru Mithika Linturi. Siku hizi mimi nahubiri injili ya Azimio la Umoja na kuunganisha Wakenya pamoja. Lazima taifa ipate mwelekeo mpya ambayo Wakenya wataishi kama na ndugu na dada sehemu, kila sehemu ya taifa hili. Hawa watu ni watu ambaye lazima tuchungane na hawa. Oho no okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa nĩ mũng'etheri wake wa hakuhĩ akĩmũgweta ta mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa maũndũ mothe wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Juzi nilitoa mpango yangu nikaongea juu ya mambo ya pesa mfukoni, niongea juu ya mambo ajira kwa vijana na kina mama, niongea juu ya mambo ya kupigana na njaa, juu ya baba care kwa matibabu katika taifa letu. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩ aheire mũingĩ wa Kajiado kĩĩranĩro gĩa gũkamũrĩka mabataro mao angĩgathurwo ta president hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana. Maliza mambo ya ukosefu ya maji. Nimesema maji kwa kila mtu, kwa mifugo na kwa binadamu, na inawezekana.